tũgeithie na ngũnyiti ũgeni nĩ tũkenaga nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu. Niĩ njĩtagwo Jane Wambui wa Mwangi na mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũrehera follow up ya rũgano rũkoretwo rũgĩtrend na nĩ rũgano tũrakorirwo tũgĩka, na twambĩrĩrie na kwamba kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ rũgano rũu ndĩrakũhe ũhoro warwo ũgũtwĩtĩkĩria oro hanini tũkũririkanie kĩrĩa kĩratũmĩte tũke gũkũ na nĩgetha tũkũhe progress ya harĩa rũgano rũrũ rũkinyĩte. Mũrĩaga inyuothe? Niĩ njĩtagwo Njeri. Mami witũ nĩathire kambĩ agĩtũtiga, tũgĩtigwo tũgĩikara na baba. Baba okaga agatũthambia agatũhumũka tũkarĩra. Ndĩrenda gũteithio gũthiĩ cukuru. Ũyũ nake etagwo atĩa? Ũyũ etagwo mwana witũ. Etagwo mwana wanyu? Wĩtagwo atĩa? We wĩtagwo atĩa? Njoroge. Atĩ Njoroge? Eha mamu wanyu? Kambĩ. Kambĩ. Eha mamu wanyu? Kambĩ. Gwĩka atĩa? Kũnyua njohi. Kũnyua njohi. Nĩokaga? Na anyuaga njohi ĩrĩkũ? Ya Makai. Ya Makai. No wenda gũthiĩ cukuru? Njeri we no wenda gũthiĩ cukuru? Na rĩu mũrĩaga kũ? Na mama arĩa matũnengeraga irio. Mama arĩa matũnengeraga irio. Nĩwe mũheaga irio? Koguo no mwende gũthiĩ cukuru? Sawa sawa, nĩgetha wateithio ũthiĩ cukuru rĩ, Ngai nake arathime andũ acio megũgũteithia, itiguo? Mwĩroreri ngwĩciria nĩ wamenya ndĩrarĩrĩria ũhoro wa twana tũrĩkũ na mũthenya ũrĩa tũrarĩ gũkũ tũroka mũthenya wa Wednesday tũreka rũgano rũrũ na tũrona response yanyu ĩ njega mũno, a very positive feedback na nĩ mũtwarĩirie na njĩra nyingĩ na njĩra cia mwanya mũno. Gĩtũmi gĩa gũka gũkũ ũngĩrora haha ũũ ndĩ tiho tũrekeire rũgano rũu rwa mbere, ona background yaho nĩ kũndũ kũngĩ gũcenjio na nĩ kũndũ gũthaka na nĩ kũndũ kwĩna environment therapeutic harĩ family ĩno kana twana tũtũ na baba wao. Rĩu rĩ, twĩkĩte ũũ nĩ tondũ waku we mwĩroreri na kĩrĩa ũratũtũmĩire. Na tũtanathiĩ hanene mũno twambe tũ appreciate mũndũ wothe ũrutĩte mbeca ciake, o kĩrĩa gĩothe ũrarutire kĩ moko-inĩ mega na tũgũthiĩ tũkĩmũ-update maũndũ marĩa twĩkĩte. Na tũtikũmũ-update na kanua gatheri, twendaga kũmuonia nĩgetha mũkamenya rĩrĩa twaumĩra mbeca cianyu ciĩ moko-inĩ mega, mũkamenyaga ti itherũ ciĩ moko-inĩ mega. Hĩndĩ ĩrĩa tũraĩire rũgano rũrũ, he mũndũ ũrarwĩroreire na ndanakoma tondũ arahũrĩire thimũ thaa thita cia ũtukũ na aranjĩra ndĩmũrokie gũkũ nĩgetha one na amenye ũndũ ũrĩa ngeire kũmũteithia. Nĩ andũ arĩa matiendaga kwanĩrĩrwo no ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, ekĩte wega ĩ, niĩ nĩ ngũremwo nĩ gũkira, rĩu ndĩmũrehe onokorwo ndendaga ũndũ ta ũyũ, ndĩmũrehe haha atwĩre na atwĩre makinya marĩa ateithĩtie tũkinyũkia nĩgetha tũigue ũrĩa arekire. Na tũtanamba gũthiĩ kũrĩ rĩ, tũgũcokeria Pastor Ben Kĩengei ngatho tondũ nĩ tũkorire nĩ ararehete mĩtu na indo ingĩ itiganĩte. So we thank you so much tondũ wa ũguo ũrekire oro hamwe na andũ arĩa othe matemete itemi. Twĩna mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ etagwo John Jazz Mwas. Karibu sana. Thank you so much. Eroreri a channel ya Wambui wa Mwangi hamarĩtwo njĩtagwo John Mwangi, no wathiĩ YouTube nĩ njĩtaga John Jazz Media. Rũgano rũrũ ndĩraruonire ira hwaĩ thaa 2 nĩguo ndĩrarĩroragĩra na ndĩrahutio nĩ ciana icio na baba wao. Ndaririkana mũndũ ona ta niĩ ndanarerwo mathĩna-inĩ na ngarĩa thĩna mũingĩ mũno. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũrahutirie ngoro na ũratũma hũrĩre Wambui wa Mwangi nĩgetha tuone kana harĩ kaũndũ tũngĩka nĩgetha ciana icio na mũthenya ũmwe ikauga nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Alright. Waikara gũkũ waikara gũkũ na nĩ gũbanga ũngĩrabanga iria megũka makĩoyaga. Ciana ciĩha
Cina hoteli-inĩ. Wacika hoteli-inĩ? Nĩ haraihu? Ti haraihu. Yes, mwĩroreri wa John Jay's Media. Ũmũthĩ tũgũkũ mwena gũkũ nĩkũ Mr. Ngugi? Gũkũ nĩ mwena ũrĩkũ? Universal. Gũkũ nĩ Universal? Kwa mũthuri ũyũ gwĩtwo Ngugi. Nĩwe ithe wa twana tũrĩa tũrakorirwo tũgĩtirendi kũrĩa mwena wa TikTok. Nĩ gũkorwo tũtiganĩirio nĩ mamu wao. Na rĩu thutha ũcio andũ a wendi mwega matongoretio nĩ Wambui wa Mwangi na John Jay's Media na CEO wa John Jay's arĩa nĩ John Jay's nĩ mokire gũcerera Ngugi na gũkũ nĩkuo Ngugi araikaraga. Ĩno nĩyo nyũmba yake ĩrĩa maraikaraga na ciana ciake. Haha nĩho marakomaga. Naona mĩrĩngĩti, mũkondoro, nguo ciao nĩcio icio. Akanyũmba no kanini karĩa Ngai aramahotithĩtie gũikaraga. Na rĩu thutha wa Ngai kũgerera andũ aya a wendi mwega, Ngai nĩ amonekanĩire na mũthuri ũgwĩtwo John Jay's mena Wambui wa Mwangi nĩaugire nĩ ekwĩrutĩra na atigĩrĩre mũthuri ũyũ gwĩtwo Ngugi na ciana ciake nĩ mauma haha maraikaraga na nĩ amathamĩria handũ hegega. Maugĩte atĩ mũthuri ũyũ kumania na ũmũthĩ nĩ mekũmũcenjeria mũikarĩre ũyũ araikaraga we hamwe na ciana ciake na mamũtware handũ hangĩ hegega, handũ harĩa arĩikaraga na ciana icio ciake, na kwahoteka ona ciana icio no megũciciria ũndũ ũngĩ na maũndũ mathiĩ magĩrĩte. Niĩ njĩtagwo John Ngugi na nĩ ngenete nĩ Wambui na gũtuĩka wa kũrehe media harĩ kuhĩ na niĩ. Njuge Ngai ndarĩ itherũ tondũ nĩ ahotete kũnjaramĩria mĩaka kwa ihinda rĩrĩ na gĩkeno ndĩnakĩo, na ngacokia ngatho ngauga Ngai ndarĩ itherũ. Nĩguo. Yes. Nĩ kaũndũ karĩkũ magwĩkĩra? Nĩ mahota kũngũrĩra mattress, mandĩhĩra nyũmba na makorwo makĩgũra itanda na maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩguo. Na rĩu nyũmba ĩno ũraikaraga rĩ, nĩ gũkoretwo warĩha? Aca ndigũkoretwo ndarĩha. Na nĩ mauga nĩ megũkũrĩhĩra. Nyũmba ĩyo nĩ monete nyũmba ĩngĩ ĩrĩa wathiĩ gũikara? Nĩ makorwo mona na twakorwo tũgĩthamĩra kuo. Nĩguo? Na nĩ yarĩhwo? Nĩ yarĩhwo. Thengio mũno. Mwĩroreri-inĩ wakĩigua Wambui wa Mwangi na John Jay's nĩ matuĩka gũteithia mũthuri ũyũ na mamweheria haha araikaraga na ciana ciake na matuĩka kũmũtwara handũ hangĩ hegega na mamũgũrĩra gĩtanda, mamũrĩhĩra nyũmba. Sawa, endelea. Sasa mtatu excuse kiasi. Mamũgũrĩra gĩtanda na mamũrĩhĩra nyũmba. Na rĩu ta ũrĩa ũrona haha anake aya nĩ merutĩra na mauga nao nĩ megũteithia gũthamithia indo ici kuma haha nyũmba ĩno nginya nyũmba ĩrĩa matuĩka a gũkomborerwo. Ngugi, banga indo rĩu ũthame. Ngai nĩ okaga. Na ihinda rĩa kinya rĩ, gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũngĩgirĩrĩria Ngai eke wega. Ndĩrona Ngai nĩ agũcerera mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ũmũthĩ ũgũthiĩ ũkome handũ hega we na twana twaku na nĩnjũĩ Ngai no ekũmwĩkĩra maũndũ mangĩ mega. Ngũririkanie ũyũ nĩ mũthuri baba wa twana tũrĩa tũratirendaga kũrĩa ũguo TikTok, tukiuga mamu wao nĩ orire, mamu wao no kũnyua nyuaga, rĩu tũtigĩtwo na baba wao na nĩ rũrarehetwo on air nĩ Wambui wa Mwangi. Nake mũthuri ũmwe wĩtagwo John Jay's rĩrĩa aronire karũgano kau nĩ arethire Wambui wa Mwangi na aramwĩra nĩ ekwenda mateithanie na mone ciana ici nĩ ciacenjerio mũtũrĩre, na nĩ macerire nginya mwena ũyũ na moka makora kũrĩa ciana ciraikaraga na marora kanyũmba. Nake mũthuri ũcio wĩtagwo John Jay's mena Wambui wa Mwangi mauga ciana ici citingĩkoma haha rĩngĩ, mauga citingĩkoma haha rĩngĩ. Na rĩu ta rĩu ũguo ũrona mũthuri ũyũ gwĩtwo Ngugi nĩ indo arabanga rĩu mathame haha.
indo twake arabanga o kahora hena nake merutira gucikua rĩu no gũcibanga aracibanga haha tũgũthiĩ o tondũ nĩ ndĩramenya mũndũ gwĩtwo Ngugi gũkũ thĩinĩ tũtikwenda kwĩra mwĩroreri ate kuona kĩrĩa wĩkĩte tondũ twendaga kũmonia na ciĩko nĩgetha makona tũkũingĩra ĩno nĩyo bedroom na no wega twĩre mwĩroreri nyũmba ĩno twathamba nĩ njũĩ mũndũ wa kamera wakwa akoragwo kĩrĩa biũ nĩ arona ũrĩa tũhana twathamba na ndoro na mbura na nduma na heho nginya mbura na ndũrĩ rĩu niĩ no kwanza ndagũra haha niĩ ndakora njiguĩte heho mũno no rĩu Ndio hii unaitwaje? Hii unaitwaje? Ndio anajua. Nitamuuliza sana. 1.7 Joro analala chini. You want to do tomato there? Kwaje? Njoro, unasikiaje? Umefurahia? Leo utalala wapi? Njoroge atalala hapa chini. Nani analala hapo juu? Na hapa nani analala? Ni baba. Oh. Mnafeel aje? Si mngetoa viatu? Ndio. Jose, kuja. Jose. Njoroge, mnasikia aje?
Kidogo kidogo ni matalia. Meo iguru. Ukawa na iratu. ama tiriko mire na iratu. Bedroom yako huko Ijirongo. Sasa toto, high five. Sasa unaona vile umefurahia? Salimia anko. Mama. Nikivuze uchangamke kidogo. Ndeyugithagia na uria atuite itua no nginya undu ucio ukinyanire. Okay. Kwamba kunyitirwo hau Mwasi. Tuge ndiraire ona ndi mundu mutukanire kuringana ndiramenya uria kungihappen muthenya ta umuthi uguo ndona magegania make tondu nĩndĩte maũndũ manene na ngakena ngoro-inĩ yakwa ngaigua ĩcanjamũku. Okay. So oguo Mwasi akwĩra ndukae kũgĩa itherũ tondũ nĩugire nĩwe ũratwĩrire ira Ngai ndarĩ itherũ na nĩma ndarĩ itherũ muthenya ũmwe tu akagarũra maũndũ. Nona blocking moria ĩkũgegea rĩte ona maroria tondũ nĩ athama na ihenya atĩa you know no Ngai ũka atarĩ na itherũ rĩu onawe rĩu mwende mũno na ndukae kũgĩa itherũ. Ũhoro ũyũ wa ciana nĩ ngũkũhete onokorwo nĩ tũgũkinyũkithia ikinya tutikwamba kũheana haha no kwĩna mawega nĩ ndũmoĩ rĩu tũkwenda hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgũkorwo tũgĩka video gũkorwo ya ciana. Mĩtu ĩyo yarehwo nĩ akĩ Ngai twaria na atumia maigana ũna mauga rũciũ nĩo magoka matinde magĩthambia gũkũ macoke makũgaragaririe mĩkanyo. No arakena piro iria andũ nĩ marũara nacio rĩu piro ciĩkuo mũndũ akũrũa nake nĩwe hatarĩ rekei mũthuri ũyũ ahone ĩrĩa tũtangĩragĩthekirie ũguo mbũni citĩ tũtingĩrathekirie ũguo. Namba iria tũrahũthĩra cia gũteithĩrĩria family no tũrenda tũtigĩrĩre mũthuri ũyũ nĩ agĩa na nduthi yake na mũtumia wake nĩ tũrenda kũmũtwara rehab. By the way andũ arĩa meroragĩra channel ĩno ya Wambui wa Mwangi kwĩna andũ mena connection kwĩna mũndũ wĩna rehab yake na no ende gũteithia mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ willing nĩ ndĩraririe nake na araugire harĩa rehab ĩkuonekera atwarwo nĩgetha ambĩrĩrie gũtiga kũmeria ambĩrĩrie gũtiga kũnyua njohi. So no twende mũtwarĩrie na kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo mbeca cianyu ciroka moko-inĩ mega na tũrathiĩ na mbere na kũmuonia kĩrĩa igakorwo igĩka. So namba cia thimũ nĩ 0711 801 856. Reke tũhoerwo twĩre Ngai nĩ wega tondũ wa makinyũkia maya atũteithia tũkinyũkie. Tũhoere tũhinge. Tũhoere. Mwathani Ngai ithe witũ nĩ tuoka mbere yaku. Nĩ wega nĩ gũtũtongoria na ũgatũma twĩke ciĩko ciaku. Gĩtũmi ũtarĩ wendi waku gũtingĩgĩkorwo. Ciana ici na mũthuri ũyũ kana family ĩno nĩwe mũrori wacio tondũ ithuĩ tũtingĩhota. Twageria harĩa tũngĩhota no ithe witũ cenjia mũtũrĩre wao monie wĩ kĩhoti monie wĩ Ngai ugaga na monie wĩ Ngai wĩkaga. Tũkiumagara ithe witũ tũmenyerere twarana na ithuĩ na mũciĩ tũtiregete gũcoka rĩngĩ ithe witũ rĩ twara ũtũgĩcoka ũgatũcokania na ithuĩ na rĩrĩa tũramarora Mwathani ona ũgatuĩka mũndũ wao na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ ngatho tũgũthiĩ na mbere na gũkũ-update rũgano rũrũ tũtigĩrĩre family ĩno Ngai nĩamĩrestore. Nĩ ngatho mũno niĩ njĩtagwo Jane Wambui wa Mwangi.